Riria Kenya makoretwo magitangika magetha motungata ma ũgima wa mwĩrĩ mathibitarĩ-inĩ ma level 2 na level 3 magĩtio mbeca, rĩu thirikari nĩ ĩrutĩte mũkana kũrĩ mathibitarĩ maya. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni augĩte gũtirĩ mũrwaru wagĩrĩirwo gwĩtio mbeca hĩndĩ ĩrĩa ekinya mathibitarĩ-inĩ maya eyandĩkithĩtie ũtungata-inĩ wa SHA. Thibitari ino cia gũkũ ndĩ hatufai kulipa. Nĩtũĩ kwĩ andũ mararĩhia bado, lakini tutawapata. Nĩtũgwĩka atĩa? Na twamona hizo license zao tutachukua. Tondũ tũtigwĩtĩkĩra andũ ma Kenya mabinyagĩrĩrĩke nĩ ũndũ wa marĩhi ma thibitari, nĩ ũndũ wa andũ arĩa matarenda gũtũmĩra watho. Thibitari ĩrĩa ĩtagwa dispensary na health center mũndũ ndagĩrĩirwo nĩ kũrĩha, wagĩrĩirwo tu nĩ gũkorwo wĩyandĩkithĩtie. Muthoni augĩte mũrwaru agĩrĩire kũrĩha mbeca rĩrĩa athiĩ thibitarĩ-inĩ wa level 4 na level 5 akĩhinyĩrĩria Kenya kwĩyandĩkithia mũbango-inĩ ũyũ kuona nĩ ũraruta wĩra. Tũra encourage andũ akorwo ndũna mbeca chukua hiyo ya serikali, tondũ nĩ ya thirikari, no mũrĩhĩre na no ũrenda ũthii na mbere ũmũrĩhĩre gũkũ level 1 na level 2 na level 3 ũrenda rĩu ũrĩhe level 5 and 6. Ihinda-inĩ rĩu nĩ agathĩrĩirie mogarũrũku marĩa matabanĩtie motungata-inĩ ma SHA na kũrehe njĩra ya kũrĩha kahora. Tũraretire kĩndũ kĩretwa lipa SHA pole pole. Na tondũ nĩ njigĩtwe tũsiasa kandi mwĩre lipa SHA pole pole ĩkaga atĩa. Angĩkorwo nĩ ũrarĩhua 3,600 mwaka mũgima na ndũnacio, thirikari ya William Samoei Ruto ĩrakwĩra atĩrĩrĩ, shika hii pesa tondũ nĩ insurance ũrĩhe nĩguo athi thibitarĩ ndũgakorwe ũna tashwishi kana ndũgakorwe ũna mathĩna. Atongoria kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ mahinyĩrĩirio kũgĩa na ũrũmwe na gũtiganĩria mbara cia kĩũteti nĩguo gũtungatĩra mũingĩ. Niĩ ndĩ ta PS ũrĩa aumĩte gũkũ Kirinyaga, tũnyitane na leaders ya Sumangi nĩguo tũkahota kuonania ona gĩtĩo kwĩ mbere ya andũ. Na nĩ ngoria mũingĩ wei anene manyu gĩtĩo. Ona korwo nĩ mũndũ ta deputy president oka kũmwarĩria mũkamũhe gĩtĩo. Ona William Ruto ambĩrĩria kwaria mũkamũhe ndũĩ gĩtĩo, tondũ ũcio nĩwe tũbetwe nĩ Ngai. Handũ-inĩ ya Kameme TV niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.